Leo ule gwera besha ici. Mwezi no museka kwa rioraria. Ni ukora besha ici ni guthi kuhitu. Jarerie mundu gwitwo MCA wa Kiambu. Olo tuka twina andu ega muno. Kana jarerie MCA wothe wikia guku Kenya no itu. Hindi ya kwari na kuingatwo kwa governor uria wari ho witagwo Waititu. Nie ndari o bunge. Na tha ici ya Kenya nginya tha ici. Nie ndari bunge yo. Na nie ndeteirwo ciringi milioni ici. Igire. Ni mundu gwitwo Nyoro. Hindi ya mathire ugo makiona matiraikania numbers. Tondu nie ndari wa kunyitirira uma na kihoto na kuga nie ndi angeonera mahitia ni ngaigatana no nduguka unjethe ugirie kunjerethagira ati kwi mahitia meho akwa he mahitia meho ndo no kuhe mbeca waigo no kuhe gitumi na nie thi ngaigate mundu ucio tore andi na hinya wa kumuingata nie ndetirwo milioni 2 na ngicirega na ndire ndararira ati tondio ile milioni icio 2 na nie thamiri yakwe ni wiriraga no ikara gukaigwa na ikondo milioni ndakwira atiri to twari na aria twari nao tondu macire ri na ngake Ngai akirihiria Waititu tondu matiacokire giti-ini ri umuthi ukurio tutunganaga arakuhoya ciringi 200 ona tingiri ciringi 100 maya na nijue tutanathie muno tondu Ngai waganu wa kurihagirwo ro guku nginya ndabe akuri tukugurira acio mamuigate niguo ndakwira tondu ndirakwira waganu ucio wekire ugukurumirira na Ngai ndahenanagia umenya mahitia maria gwikwa muthi nginya njero ya 4 na ya 5 no konio makariha nginya waganu ucio wako menyera igwika wega na ndukana hame mundu uri ungi tondu wanengerwo ciringi anga cigana mbeca icio aria mukuona mekira signature na mine ngamandika oro guku ine ngoka ngera andu mheshimiwa wakwa nywa wodi fulani hanyukai gwake ni anengerwo mbeca ciake thie mumweterere gate-ini tondu nyuma mutumire wira ucio ri ni amuinukiria na tonda na inukia cia gwaka barabara amuinukirie cia muhuko thi mugire tatongoria a kirima ni munyitanaga hindi ria mundu ona uru na for example gwe no ngerekano nini na ndia ha ndetero wa Matangi by the way ni tondu no majority leader wa kumutetera barisi ni ndara horo wigie itonga cia itura itonga cia rurire hindi ya muheci gukuona wi bara ndi muhutu ni ndiramenya no ndiria kindu ona ndigafatara kurutira wira no ndungidiga hari athi mundu ta governor na wira uria ti wira ambiririe governor akoretwo wira-ini ucio miaka 40 ta tongoria ni munyitanaga mukona wira ucio ndurafatie guthukio thegi ya kuria mundu agikorwo ari politically mugitonga gitu ni twagirwo ukinyitirira na kururira indo cia rurire reke njuge ati macio ni meciria mabata muno gukorwo ati riria mundu wanyu ethi ni mwamunyitirira na ni mwamwarahura na njuge ati andu aitu matiri mariganirwo ni gwikana wega no mekanaga wega no ni ati no gukire gakurubu thiini wa andu watongoritu gatendaga wega ukioneka na taru gwiraga ni hinda ria mbere na bunge ya mbere thiini wa bururi tukoretwo wa gitaru gia gatagati bunge ria twinayo ati Kimani wa Icũng'wa ni make sure gutikagia kokazi ya Mugikuyu kuguo yari kuo akimefunja agitigera ati ni campaign horo ucio na ni heri andu out of that na horo ucio gikua no gikua niki gitumi nigetha gutikare mundu umwe tu wena thauti witagwo Kimani wa Icũng'wa akorwo we koigi umwe anu ori uga uria gugwikwo na no ori aragia na William akamwira uria kirima gigwikwo taruo muthiri araragia na William Ruto akirite moko muhuko akimwira akorwo nduku guthoyo uretwo Kimani wa Matangi murikirie ri ithui no tugutigana nawe yes ugithie thabari we gwike murwanyi na ninwo ni murwanyi na ninwo kuguo orie Kimani wa Icũng'wa ararugamire arauga izotira na maina eha kanitha ya Njiriri mena William Rifarifa aruga Rifarifa nyoke eguoko tupa kugo nyoka de kihurukire igikiambiririo process ya kuguthwo igikwa kugo uyu ni muthuri utwite cira ndekora kuona mundu ungi uracaina mbere yake tondu we niwe wa bata muno na aratorire muthenya ungi ni Monandi ndarigwo muno athurire we ona ndakuri kweri hano hakorwo hagithakame ya muthemba ucio tondu biu mugikugathira nge ni ngurigwo mugiku wagia na uru akunyarira giku ari angi ukumanyarira ona kamutho ndahana goguo I am telling you kamutho ari kasuku
no ndanyanithirie Gikuyu Yeah. uyu ni kuninithia amuru wa nyina biu kumora ngithia kumanyarira andu mathire uru wanyita muru wa nyuko witagwo Kimani ni to ni agirite uria kire uraria ni ile ukiritie kanua ile utahite kwa William itiratarika no ni uthumburire mwanake undu kwenda arikirie Kiambu irute wira wamenywo kwamba kumukripo economically athire nigetha we ukene uthi haria wirorere TV-ini Kimani ucungure nyariri utheki ukene ruigo ngoro yaku iganire tondu ni wanyarira mo gikumwe zako no wega no ngukwira uhiki waku na William Ruto umenye ni uhiki wina constitutive term ati miaka 5 ni guthire no uge mwathani muhoe mukiye ithurano mugari uria mugukiya tondu mwihariirie muno mwikioguo na mumenye ati inyue ngai uro tura muoyo inyue ngai no agaroranie mubira mwikore wewe sigo itoro na wewe Gikuyu itoro mucoke mumenye atiriri uru uthira mogwe kandu ubucio no ukamurumirira na miaka iri egoka na egoka no weka wega wega ucio no kumaga thutha koguo ririkana maundu mari urika maundu ogi maundu ifo una weka uguo maundu mahana ma daimono umenye ni gutura mundu witagwo ngai uri hanagiria koguo ithu no tukuroya na maitho na tondu athuri na wale makorwo mandundu cia Gikuyu ni ta maremirwo ni guikaria athuri to cio thi tondu muthuri to cio aroragwo mwana angioneka oneke biyo ni athi astray ndakiragirwo ni kwariria aragirio gukiuria athuri mutikiukire mwakira kama mwana kiomwe ati itura ri nunge rihana ugo rihana ati ndakenda kuona mundu ukuruga maceni ni kumunyarira utukuna muthenya ati ndagura sagana ararugamire aikitie mihuko kwira William angoro ndukumomoro uyu ni tuguthi William ona hero condition no niguo ahire mundu wetagwo William condition ati no nginya wingate Gachagua ari Britain aigerire ndege agiuka ona riu Gachagua na macokaniro na William ni mambiri guthiuruka Kenya athire kundu gwetagwo Kakamega akiuga uyu no nginya athie uyu aiya nigwira gitiriri uyu uri niki giake twarire niki athuri akiama mutiriririe morangi uyu na mumwire mwitio na mwiyambo ni ukinyaga mwisho na reke ngwire mundu matuko marehetwo ni mwathani ni agitire rurimi na agitire ciiko eke ciiko njega na wega ni ugakuma thutha tika kureka maritwa magatura tene na tene kuragio ati mundu ucio you been history books ati we ni wanyarithirie ruriri na njira nene no kinina atongoria na njira nene umuthi ona tuikaire haha urure waturaga naguo wa Uhuru Muigai wa Kenyatta ono muthindu wa unina ukoragwo naguo neta kundu wire Uhuru Muigai ari aburi ciaku reke ngwe Kimani mundu wa thi reke ngwire utoro wake ni Jehova na karida ya mundu utoragwo ni mwathani ni umunyaka kuheta na akwe ihinda kwina rucio rungi menyerera kwina rucio rungi maina ni njigua ndina thithi muno na ngaigua ndina ruo rungi muno ndona ati ni ithu turaria na tamagui ndona ati turahuthirwo kunyarire na tamagui ati biu mundu uroka akakuhurira biashara ciaku ndegutara andu aria magukomboreire na mendo ciao ikamemenderwo thiini ikarogo tu cio thikaiwo nduri tondu urenda kuigua na wanyotoka no ndakanyire ndagutha mundu kau teke ndakanina nigetha ogunike naki William ni egukena we ni ugikena mwaguneka naki tondu mwanyarira mwanake ucio mwanake ucio reke inde mundu mwamugera ngero mukumwera no egugwa moko-ini mega andu ake aburu no mekunyitirira na no mekumwe hinda ringi tongo niguo ngai niguo ndete na mutigugiria agende hinda ringi to tinywe ngai ni ukuritie mheshimiwa Gakuya uhoro wigie kugitanira tandu aruriri ati umuthi wona ni Gakuya wa momorerwo nyumba yake tiga gucoka ati urore na kuu na wikitwo mumihuko utwoko mihuko withiire ndagutura Gakuya kumomorerwo tondu indo ciake cikomomorwo ithire na andu mendete gwika uru matitiga gwika uru tondu meka mundu umwe rucio nie mucekene ni ngoka nguthirwo indo ciakwa ni andu matie kuruthiriria Kimani wa Matangi indo ciake cikahurwo andu a biashara makona tondu tithwe kana aria makiri siasa-ini makona tondu tio maguthirwo ri tutikwari icio ndeto atakiri ithu twaguthirwo cia Kimani wa Matangi ciarika kuguthwo tono cigugithira ona menda guthi kugutha ni mathi makaguthira nginya kuria ikaraga marikia kugutha icio ri tondu mo makugia na tamaa wa kugutha ingiri maguka maguthe ciakue koguo ni hinda ria kugiriria andu aria mekaga uru na ni wega mbona Gakuya tondu muthi ni wamugiriria biu mundu gwitwo Kimani wa Ijung'wa tondu angikorwo kwi mundu ukoragwo thumu thani ekirire atenge macagurirwo nao a Kiambu agikira thumu andu macaguritwo mariega andu ngoro njega akimekira thumu na nikio kwiragwo nyonia murata waku ngwire we ukoragwo wi uwe
amekirire thumu Kiambu thaa ici guti tutingĩikara thĩ tucire tandũ a Kiambu tondu we nĩ watuĩkire ati we harĩa waikara no mũhaka ũngĩikara ũkĩhũrithanagia andũ mĩtwe na nĩ wega to nĩ aririkanio ati power is transient. Power ukorwo nayo kwa ihinda mũndũ ũgwĩtwo Kamotho na Ngai amũhurũkie wega kwĩ hĩndĩ atũraga oĩ nĩwe Koigi no na thutha wake thaa ici athikĩtwo na indo iria atigire cirarũĩrwo nĩ mũtumia na mwana wa mũirĩtu gutire gikeno ũgatigĩra ciana ciaku gutire gikeno ũgatigĩra njiara ciaku menyera gwĩkaga wega tatwiretere muceke nigetha tuhe Mheshimiwa Gakuya kana Kiambu nĩ mũrĩ gathĩna okay na wonjoke tiwe ndĩra target ona nĩ njikaraga Kiambu no tũgĩũka hau hakũgitĩra toguo Mheshimiwa Gakuya arauga rĩ sometimes nĩ nyonaga rĩmwe ta kwĩ gathĩna kidogo Kiambu tondu Uhuru wa Kenyatta ararĩ president wa bũrũri ũyũ mũndũ arĩ na hinya mũno ambire gũkarario Kiambu tucoke tuthie mundu ugwitwo Waititu thaa ici arahoria curu aranyua curu kamiti no gutiri mundu wa Kiambu waragia no thaa ici kamiti tuthie gavana wa Matangi ararumio ta mboco tondu ni akiregete maundu maria aregete niki kiega Kiambu na twaga kuigwa andu makiuga atiri this our son tondu na gutarira atongoria atatu a county imwe na andu anene no thaa ici gukiritwo ro gukiru niki giko githina na Kiambu ngwicira riu generation ira iho riu ni moke manjitie gukira tukanjia kugaruruka tondu okorwo ni atongoria megwitwo MC ya Kiambu ithu tutionaga uru tukawita wega gutire twikaga giciko going forward no aria membere itu acio meitaga big brothers ya bunge itu mationaga uru matithikagiriria uru monaga maundu mothe memega nginya hindi ria kurekwo uru na no agweta wega muno tondu mundu ugwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta ni twamukararirie no nginya umuthi uri u thaa ici tutulite tumuhete gitio giake ona thaa ici andu moragia arauga atia moranaga mwigwite ora arauga ani atia arauga na ndikanaga no yari iria aringa nguyu andu a Kiambu rekei tumenyerere andu ariega aria maratuika wega mundu mwega rekei tumunyitirire tutikareke anyarirwo na riu ri umenye governor witagwo wa Matangi ri umuthi wangiringithanio thi ri atuike ndakarugama atuike ndagathurwo ri gains iria andu a Kiambu makoretwo mena cio ri umenye okorwo ni thibitari kurikia turarikirie ni turenda kuikuip gutuike ati riu itikuikuipo tondu project imwe ni project twakorire cianjitie thirikari-ini ya mbere gutuike ati riu thibitari ici ri ici turaria horo wacio nyingi uguo itikuikuipo ri cingitigwo ciikifedri ciaguna mundu wa Kiambu ici gains ici ciothe cia ECD ri cingiaga gukorwo ni ciagia na continuity ri mundu wa Kiambu ni kurira worira koguo kiria kiega ni ati tunyite mundu ucio mwega reke tumunyitirire tumwe miata mwingi tondu maundu mamwe matikugacira na miaka 5 tondu ko ni thibitari ta icio getha cituike ni cia tuteithia cirabatara more than the 5 years 5 years cirari cia gwaka tucoke tuequip no ni getha ngari iyo tuike ni anyita momentum undu itagakwama ringi uria mwane kiroto kiu rekei tumuhe mweke wa gutherimia kihoto kiu nginya haria agagitiga ati ndege yo ni auma na ni akura Mheshimiwa Gakuya ndenda tuke riu tukite tuthie kiara-ini tuthie thiini wa kuria Dandora ni tondu bare yo ni twamirwa na kone kwena gukiheo ni ingia na heo takira hiro turuvena anyita muti takira hiro turuvena horo maida ni huranite bare yo ni wega gucokagiria guoko haria kwagirie tondu bare no ni umihuranite wega tondu gutiri kindu gikorwo gikiaga ta kugiriria tondu ndoa muno ni magakuigua no moigiririo ni makigia na magakia na thoni at least magagikondu no ni gora ukura atiriri turio kiharo kia mark time gutiri kundu tuthiete no ko mark time takataka no kunywa turanywa toxic andu akwa no kunywa maracinywa no haria wodi tukinyata no turathi na mbere gukorwo tugigithie tondu ne muno ndunginywa toxic ni githina na umenye andu takataka cikiyitwo mirango-ini ya andu maina on the doorstep riu utuko ni ndogo therie korwo kuu ndogo yaingira manyumba maya ni poison na andu ni kunywa maramenye tondu marahihia na gutiri kindu gingituma mwiri waku na ndogo itwarane
koguo njuge turi o githini-ini kiu na nĩ tũragiana nakĩo no menye thĩna ũrĩa mũnene Maina nĩ atĩ ũhoro ũyũ ũkoretwo ũigĩtwo nĩ constitution wa kũmanage kĩndũ gĩtagwo solid waste ũheanĩtwo mahinya macio kũrĩ gavana na nĩ wega hau rĩrĩa tũrũrĩte nĩ atĩ nĩ tondũ magavana mambagĩrĩria process ya kũrehe recycler wa takataka ici ndũmenya harĩa monanagĩrwo na investor ũcio tarĩu Sakaja nĩ ararĩkĩtie wĩra wa select kana pick mundu uria marakionete niwe muigiririku wa kuruta wira ucio ndirona ma point mucaina ucio nyonaga o minyonyo tu o minyonyo ya bica ngona mahuru tubica twa PR no ndio ndona kindu ki ground onaki jigwa Sakaja akiwa ni kuri public participation yekirwo no wike public participation kundu kwina mubunge muthure wete andu akena handu githaka-ini na mubunge ndoi riu kuga icio nĩ ng'ano cia marimũ na kakiugo cio mũno tiguo thĩna korwo no tũkĩone atĩ kwĩna ikinya rĩroywo na kwĩ mũndũ wakĩrehe kĩganda gĩake rĩu gĩ site atĩ nĩ takataka kĩambĩrĩria gwĩka atĩa gũthĩa ũguo gũtirĩ kĩndũ ta kĩu tuonete ona tũtirĩ na hope tondũ harĩa twakinya rĩ ũũ yarĩ ngirimiti yarĩ ya thikũ 90 cia mbere atĩ nĩ tũgakorwo na mũndũ wĩtagwo recycler na rĩu twĩ mĩaka 3 na nuthu Maina koguo angĩkorwo mũndũ nĩ appointirwo rĩ nĩkĩ kĩnagiria oke ground ngagĩciria andũ aya metagwo magavana nĩ ũndũ wa gũkorwo karĩ hihi nĩ harĩ kĩrĩa gĩkĩragwo mũndũ arehe kinua mgongo agakĩrwo rĩu tondũ mbere tũkĩcaini memorandum ĩno rĩ gĩthiĩ wĩigĩrĩre kinua mgongo haha na ngeciria goodwill ĩyo nĩyo yanagiria gavana no mwe gũkinyanĩria gĩkĩro kĩrĩkũ gĩkĩ tondũ nake mũndũ ũcio wĩtagwo investor angĩkorwo nĩ ekwĩrwo rehe mirioni 200 to njiguaga metagio 200 rĩ amba gũthima atĩrĩrĩ ngwamba gũthiĩ kwĩ mobilize ndehe indo ciakwa thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ na hatirĩ nduru kanjũ ĩraruta ona nĩ ndĩracoka mũhuko maũndũ maya mothe na wĩrwo gũtirĩ handũ county ĩkarehe nduru yayo nĩ niĩ ngũka kwambĩrĩria itinga rĩakwa rĩthĩe ingĩamba gũceta itinga rĩakwa rĩgĩthĩe andũ aya tũgianage na ũtũranage kĩrĩa mũrakĩenda kũrĩa tũrĩage wĩra ũgĩthiaga na mbere no kiundĩtio upfront ngwamba kũmarutĩra kũna gũcoka hota kwĩ mobilize hau mũndũ eka mathabu macio rĩ akanoga tondũ nacio mirioni 200 reke ngwĩre rĩ ti ciringi igĩrĩ na ũmenye mbeca iria nyingĩ investor athiaga gũcaria athiaga gũkomba bengi no ũkombe mbeca nĩgetha wambe ũtware mũrũngũra wa mirioni 200 na ukana kwamba gũcaria mbeca cia gũthiĩ kwambĩrĩria wĩra koguo kũiga goodwill gũtirĩ Maina na ndikuona ona mucaina wa gĩtobora no tũgakiuga atĩ nĩ ũndũ wa wendi wa Jehova rĩ no tũrethi no matukũ manini na ndirĩ na nganja gĩtĩ kĩa gavana nĩ tũkuoya Nairobi na gĩtĩ kĩu tuoya rĩ nĩ tũgatigĩrĩra atĩ nĩ twahingĩria andũ arĩa metagwo Eastland thĩna ũcio nĩ wathira na takataka nĩ ciathĩo na biacara nĩ yathira na maũndũ marĩa mangĩ maingĩ magĩrĩ gwĩkwo Nairobi nĩ twameka tondũ ũcio no ũmwe wa marĩa matarekĩka umuthi ngũraga kinya kaburi nĩ kaihũrire karagata andũ bagũthikũria ũrĩa wathikirwo tene itharuko rĩmũbuthu nĩgetha marĩa ũrĩcokerwo rĩthikio ũngĩ kũndũ kwĩna budget yagĩrĩire gwĩkwo ĩgũre mũgũnda ona ngoro mũgũnda nĩ ũkwaga Nairobi mũgũnda suitable ndũgĩcario nĩ mbari ũgĩcario ũkĩgũra mũgũnda wĩna tĩri mwega na andũ a Nairobi mahota gũkorwo magĩheo send off ĩna gĩtĩo tondũ gũkũ andũ maciarĩirwo gũkũ Maina andũ matarĩ kwao andũ acio Maina no nginya ũkamahe gĩtĩo tondũ Nairobi nĩ mũciĩ ta ũrĩa ũngĩ na andũ acio metagwo wazariwa ũkũmeka atĩa na wakĩmakorire kuo no wagĩrĩirwo kũmahe services iramakinyĩra na services irahota gũtwarana na mahinda mao no ndũngĩciria atĩ andũ makinyaga mbĩrĩra ona mũgĩthika mũkinyagĩte mbĩrĩra igũrũ rĩu niĩ ndĩroraga maũndũ macio ngũrire ka ũtongoria wabuthire koguo macio nĩ maũndũ marĩa njiguaga atĩ marandura ta kĩronda nĩ ũndũ wa gũkorwo andũ matireciria gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire gwĩka mũndũ athiĩ harĩa athire na mĩbango yake ya gwĩciria ngũirũma atĩa ngũirenga atĩa thiĩ ngake manyũmba Dubai njĩke maũndũ marĩa mangĩ no ũkariganĩrwo atĩ waheirwo kibali gĩkĩ ũthiĩ deliver services niĩ nĩ ndutagĩra wa matangi ngũbia na mũndũ ta Kang'ata andũ arĩa biũ mathire ofici nĩgetha deliver wa service reke ngwĩre rĩaga rũitĩki wambete kũruta wĩra wamba kũruta wĩra no tiga kwamba gwĩciria kũhana ndamathia atĩ we iri mũrenya kondo wambe ũrĩa ciothe utirĩ kĩndũ gĩothe kĩraruta wĩra nĩ wa kripo kinya thibitarĩ nene mũno tũrahingũria na mũndũ wĩtagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta gũkũ gwakwa thibitarĩ level 6
Thibitari o turamihingurire turaminengera Kenya na KNH manage irambere ku manage mwana kama toko Sakaja oka ndo yakirwo atia aramekorire ke faction ikiruta wira arona ne agirire gukorwo irutitwo gwe thirikari nene amecokie county aramina down umuthe ne hinge ule diarora meciria maria matongoria magiru tutongoria nowe mwana kero ndironire ati handu hakugia na thiritu njega na KPLC magie na kindu kigima tondu KPLC ne yokohaga mwaki na one magire kurihaga rate gwaku mugie na kindu kingihota gutuma mugie na good relationship ati we guthikura andu acio no maitire takataka imanungirire ngugiti kaitwa thuri andu abuthu meciria what is this uni ndarora maundu ma njigua maina gutiri kindu kingigire titie gite giki tucokie riri wa bururi uriku riri wa Nairobi mana ni njui andu a Nairobi kio giki ni mekugura na ni megutikira tucenjie Nairobi nigetha at least tume thina ini uyu tugicoke barabara tukiona tucoka green center of the sun tucoke njira tondu tumire path ndeke ngure tuhana ta kibira riria merirwo ni mundu gwitwo the rich Raila akimera riu tuga kazi yanze makimunya reri na reri ino niyo matora Githumo mande makimiga kando riu ri tutikore gukinya hau kitigiro gukinya hau reke tutige gukorwo tuhana uguo reke tucire ta andu biu mera matana bururi wao andu mera matana capital city yao turuge bururi tustware raini tondu maina maundu maingi ndura otuka akarigwo ngai atoiga atongoria biu mena mutwe mwega surely aya ni ututirire ma make decision iria cietagwo vital decisions cia gutora bururi na mbere cia gutora capital tayuri onegeretwo ta bururi to wa capital city ukanigirwo city teno uhetwo Sakaja ukerwo we Nairobi wa ugacoka ati urameke decision cia gukorwo ati ngugira tataka marigiti ndecite ngara haria KPLC munungirwo nigetha mumenye ni nyite to gavana ini ugacoka ukamagara guku mwena William Ruto kuga ngurira macini cia surely kaitwa kuriwo mitwe empty atia ni ona njuga Sakaja gwe kindu anyuire atanyuaga tondu ni Sakaja riri ari mubunge ri na rira ari senator ri ndiuna mundu wina akiri iraona ta ciengima no ruo muthiri akorirwo biu ahana kamundu kagetwo wathogo karia kariganagirwo orio gagetora hari muruthi riu niguo nyonaga hana kana kamundu gakinya kona ru mundu ahanire ta rita kuria kayari ate hihi dikiwe no kengure nikuru agorwo wathani to hoiga yuthire na rihenya utweherere turugutire mundu ungicokia Sakaja gitini na matiru cia muthemba ucio itingicoka wathani-ini koguo maina no nginya andu meciria atiriri mugutora koguo rorai andu murore kabiru muigananie na murore historia mundu haria umite na biu ri tukigio tutikagwo mutineni tocio ringi ati mundu aikira giti agatuika riu ni ndotonoya ahure andu kiongo ndiramuonire kwa Rubeni Mukuru ira iyo akira andu Kanjo ndiramumomorera na Kanjo ndugite mumomorero no nguria atiriri we niwe CEO we niwe gavana wa Nairobi kuria gora momorwo ni gwaku thirikari yo yatuika no irute wira gwaku imomorere andu aku utari part and parcel niriku tugitwirire atiriri gavana no akirutirwo magego we ndutagwo gavana ringi koguo ri tugicarie gavana William Ruto angituika nima era kahoto gukorwo agitongoria the national space ya bururi wa Kenya no nginya umenye o county ina power ciayo na no nginya county ciothe gitio na William Ruto ngitwira ati gwaka manyumba macio ma affordable housing uri makaga na githuri na njuguma na ithu twina rwimbo rwaku I am telling you ni koroni ni Sakaja ingihingara marori mothe makanju orova andu mahurwo ri thathi othe maikue gukinya ni ukumomorera andu akwa ndungimamomorera ni tutige gimmicks no ri mucio wa wana thank you atiriri mweciria muceke tukiuma hega kuya tondu rimwe ni acitaga cinga riu nä wega tå kagäaga na ndongoria mena å rå me tagakuya ti andå aingä mangähota guikara haha makorwo makiaria na å rå me ta å cio tondå kaingä andå makoragwo makä yå ria ndauma haha gä tä-inä gä kä kå rä a ngå inå kä no rä u atongoria ta nä o tå rabatara na warä å ndå wa gä conoko må no tondå ä no nä capital city nä no ithuä we are all shareholders gå kå kuona atä
njira njega ati tondu nĩ warengerwo thitima njira njega nawe kĩrĩa ũngĩka na gĩko kĩu ndũkũrogotete kũu atĩ ngũthiĩ ndogote gĩko kĩrĩa gĩothe niĩ ngĩona handũ thiĩ ndĩgĩite barabara hau thome wa gwaku njetha wĩtĩkie nĩ njĩta ngavana ũnjĩtigĩre rĩngĩ tondũ wa gũkorwo thengio nĩ gũkorwo twĩna njamba ta ici ũteti ũrĩa twĩnaguo thaa ici rĩ nĩ ũteti mũru ngwĩciria rĩu twĩ thĩinĩ wa siasa mbaya ĩrĩa yeragwo hĩndĩ ya Nyayo nĩ tondũ ũteti wa thaa ici ũrari ũkũbĩvaga wĩ mwena ũrĩa wĩna ũnene. For example tondũ ategete tũrĩ onake haha rĩ ateire nĩ tondũ nĩ auga Gachagua governor waku arahũrwo nĩ tondũ ndarĩ araumũkania by the way. Yani rwĩmbo rũrĩa rũrainwo rĩ ndarĩ ararũina hana governor wa Murang'a nake ndarĩ arũina atirakĩrwo uga wĩkũ akauga nĩ inyuĩ mũkanjia. No ũteti ũyũ nĩ ũratũma andũ aingĩ manyamarĩke. Tũngĩthondeka ũteti ũrĩa twĩnaguo atĩa? Tondũ gũtirarorwo handũ waku gũtirarorwo wĩra. Rĩu rĩ nĩ tũĩ ciama ikorwo ci ngari ya gũtũrũgia kamũtaro kanini mũno o ka hĩndĩ ya gĩthurano na ngiuga ũguo ndĩrauga ndĩna confidence tondũ ithurano iria cikoretwo ciĩkuo kahinda karĩa niĩ ndekorwo ngĩmenya wega ga gũkinya gũthurana kuma hĩndĩ ĩrĩa Mwai wa Kĩbakĩ acagũrirwo tũkĩte tũgakorwo ona president ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ ndadefendaga gĩturwa gĩake na kĩama kĩrĩa ararĩ nakĩo na koguo ũhoro wa wĩgiĩ matua ma gũkorwo nĩ kĩama kĩrĩkũ ũgakorwo nakĩo rĩ you had freedom ya gweterera gũgatura wĩna hau mbere kana kuga tene no rĩu rĩ ithuĩ ta thirikari ya Kiambu twĩna gavana tweranire ũũ ithuĩ tũkwamba gũkira twambe tũrutĩre andũ aitũ wĩra tondũ thaa ici twĩna ngirimiti na andũ a Kiambu o kĩrĩa matũrehire kĩama kĩrĩa matũrehire nakĩo rĩ tũkwamba kũmarutĩra wĩra twĩ hau na kuo tũtikuga kana nĩkuo tũgakorwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kana tikuo tũgakorwo kĩrĩa mũingĩ wa arabatara thaa ici as we are talking nĩ ambe adeliverwo kĩrĩa twamwĩrĩire na koguo matigeterere ona mamũtindĩka atĩa matigeterere atĩ kũrĩ ũndũ tũriuga ndaigo security nĩ ĩrathire security yake nĩ ĩrathire no rĩu ngũrie rĩ tondũ thutha wa 2032 tondũ nĩ agũcoka ndagakorwo gavana rĩ na ndagakorwo na security ndagatũraga ndagakoragwo gũkũ mũtũrĩre ũyũ arĩa mararĩ mbere ĩyo arĩa mararĩ magavana matirĩ na security rĩ nĩ gũkua makuĩte Uhuru tondũ security yake nĩ yanyihanyihirio rĩ atia gũtuĩka president rĩ nĩ gũkua akuĩte ningĩ mũndũ ũrĩa ũgitagĩra andũ makĩria na nĩ njũĩ ona mbunge nĩ maticagwo waria ũrĩa gũtarendwo ũkerwo atĩ ona ũrĩa ũmwe ũkoragwo nake nĩ watunywo nĩ mamenye atĩrĩrĩ niĩ ndĩ mũira ũhoro ũcio ndũkoragwo mamenye atĩrĩrĩ ona ithuĩ tutikaga kwaria atĩ tondũ tũtirĩ na security tũheagwo Ngai nĩwe ũtũgitagĩra na ningĩ ona mangiuga nĩ gũtuĩka ũru rĩ kĩrĩa mangĩka kĩnene no gũtũraga na matha twakua rĩ kaĩ magũikara mĩaka igana matatũrũmĩrĩire kĩoneki gĩtigatua tũkoranagia ciũria icio twĩna kũu mbere gũthiaga tondũ no magoka rĩ nĩ tũgatũngana nao rĩ tũtigakĩra arĩa matũragĩire kĩ kaĩ no magũtũra ta ihiga gũkũ mũgwario rĩu ningĩ ũrĩa ũtakĩũĩ nĩ atĩ mũingĩ wa Kiambu ũrauga ono matige mawĩra matuĩke security ya gavana wa Matangi ũguo nĩguo marauga in fact nĩo magirĩtie andũ marenda gũthiĩ matindage nake angĩkorwo nĩ akũhũrwo rithathi mahũrwo hamwe nake angĩkorwo nĩ akuona ũru mambe moragwo wa Matangi atanakinyĩrĩrwo tondũ maramenya wĩra ũrĩa akoretwo akĩmarutĩra koguo kana nĩ marute ona acio erĩ maracoketio no mamoe mamathi nao na nĩ njĩra ĩkoragwo ya kũguoyohia andũ na nĩ guoya ũtarĩ na foundation tondũ na rĩmwe tũkorwo na guoya atĩ kwĩ mũndũ ũragũcũthĩrĩria na rĩo gũtarĩ mũndũ ũragũcũthĩrĩria nĩ ũrũgakora barabara ũgĩciria kwĩra mũndũ ũramenya wĩna mbeca mũhuko na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũramenya wĩna kĩndũ mũhuko ũcio waku rĩu koguo nĩ guoya gũtarĩ ona rĩu nĩ menda kuoya acio angĩ maracoketie nĩ mamoe mathi nao tondũ nĩ kũrĩ kĩndũ ndĩrarĩkia rĩ ndĩrenda tũtirihĩre moving forward as the majority leader wa kaunti ya Kiambu ugukotakwo atia ndeto no ya impeachment tondu lisemwalo lipo kama halipo laja na gikaugaga handu hothe hena ndogo hena mwaki ndeto no mukumitaku na njire hana atia ndaigwira tega kwina ndo confidence ya mieri 3 something like that musainite nigo ndaigwira kiugo muthenya wa ira then from there urenda atia na juja uhoro wa ma ni ati wa mbere ni mathugunda meho ma kurehe impeachment na ni impeachment ya gwetherera maretha signature matarĩ nginya na kĩrĩa gĩtũmi kĩrĩa maigĩrĩire metha-inĩ atĩ tũramũrĩa tondũ wa gĩtũmi gĩkĩ harĩ ũhoro wĩgiĩ impeachment ya gũkorwo nĩ watũmĩra ũru wabici
magĩrĩirwo nĩ gũkorwo mena basis wa mbere matananjia gwetha signature, tondũ basis cia gũthiĩ kwarĩria andũ arĩa mũrenda mekĩre signature nĩ tũrenda kũingata gavana wa Matangi tondũ ekĩte gĩkĩ ageka gĩkĩ ageka gĩkĩ, getha mũndũ atuĩka convinced atĩ gavana nĩ ahĩtĩtie akahũrĩra signature yake. No rĩu akĩrĩa mareka maranjĩrĩria thabarĩ na thutha, tũrenda twambe tũkorwo na signature cia kũigana tucoke twanjie gwetha mahĩtia kũrĩa marĩ. Ũcio nĩ ũkoro ũtarĩ wonekana thĩ ĩno, ũcio nĩ ũkoro ũtarĩ woneka thĩ ĩno. Na ndĩkiuge ithuĩ tũkĩrĩ na kura cia gũikia Kimani wa Ichung'wa mbunge a Kiambu, kura o no maikirie gũkũ mbunge nene na kũu tikuo gavana impeachagĩrwo gavana impeachagĩrwo mbunge ya Kiambu. Rĩu no makĩũmbire tũ MCA tũngĩ twa Ndoro, tondũ MCA arĩa mekuo nĩ andũ mena mũrũgamo thabiti atĩ ithuĩ gavana wa Matangi tũtionete mahĩtia make, na kwoguo gũtirĩ kĩndũ tũngĩtũma ithuĩ tũkorwo tũkĩmahutia gĩtĩ-inĩ. Kũngĩgĩkorwo kũrĩ na nini arĩa mangĩgĩcirio no makĩone signature cia kũrehe motion, tondũ signature cia kũrehe motion tũrabatara o signature 30, nĩ mathiĩ methe matũrehere floor-inĩ ya mbunge tũkamĩtamũrithia thĩ ta kĩmira. Ũguo nĩguo ũhoro ũrĩa wa ma. Na andũ a Juja ndĩkĩmere nĩ tũthĩnĩkĩte kwa ihinda inene, no Ngai witũ rĩu nĩ okĩte. Niĩ nĩ ndĩramũhoya mweke wanyu next year wa gũgatongoria itũra ritũ, kĩrĩa gĩothe twanate Ngai atũcokerie. Niĩ savĩte tamu 2 ta MCA wa Karimoni thaa ici gũtirĩ kona ona ĩmwe itekĩrĩte maĩ, barabara cia Karimoni nĩ thondekete, ECD ciothe cia Karimoni gũtirĩ ona ĩmwe ĩtarĩ ĩtathondeketwo werũ. Twĩna thoko Juja Farm, thibitarĩ ya Juja Farm tondũ kũu nĩ wodi yakwa, nayo nĩ gwaka ndĩraka ya level 3 ĩgũkorwo na itanda makĩria ya 50, na kũrĩa polytechnic ya Juja Farm nĩ ndĩrekĩrire macini nene mũno ya gũthondeka cabros iria tũgũthondeka nacio barabara citũ cia kũrĩa Karimoni. Kuo mũndũ ũrĩa ũramũhoya mweke nĩ mũndũ ũramenya nĩkĩ arauga, nĩ mũndũ ũrutĩte wĩra, na nĩkĩo thimu yakwa ĩroka nĩ tried, tested, approved and ready for promotion. Thank you mũno makĩria, na no tũgũthiĩ na mbere na gũgĩcira. Bazenga mũndũ ũrĩtwo nĩ indo nĩ ũndũ wa ũteti. Taria na mwĩroreri tũgĩtiri ha. Wanjikũ reke niĩ ngwĩre tũgĩtiri ha, ngwĩre ndũkorwo nĩ hinya na ndũgate mwĩhoko, na ndũkae gũtuĩka mũndũ wa kuhwo na tũbeca na tũnyamũ tũnini wendie ũrigithathi waku. Ririkana Kaini nĩ ũndũ wa gũkorwo ena ũiru mũingĩ mũno wa igongona rĩa mũrũ wa nyina gwĩtĩkĩrĩka, onire wega nĩ kũmũruta muoyo, na no ringithanie Kaini na Kimani wa Ichung'wa, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kũrara ũkĩciria ũrĩa mũrũ wa nyũkwa ũkũmũita thakame kana ũkũmũnina atige kĩu onaga atige kuona. Koguo ngoiga atĩrĩrĩ, rekei tũtuĩke andũ ega na twĩkanage wega, na tũmenye atĩ tũtirĩ arata, ithuĩ mathĩna maitũ nĩ ithuĩ tũrutanaga. Koguo rĩ, rekei tũnyitane na tũtigakorwo na andũ acio a gũtwenderia guoya, andũ a gũtwĩraga atĩ no nginya twendio cigoi kĩa hinya. Cigoi ti mũciĩ na cigoi ti gwitũ, kũrĩa ene cigoi maikare kwao. Ũcio nĩ ũkabira. Na ithuĩ no si ũkabira, ndirĩ na thĩna nao, kwao kũrĩ ũrĩa mekaga maũndũ ma kwao, na ithuĩ twĩmaĩkĩre ma maũndũ maitũ. Ũrĩa twĩtaga maũndũ maitũ mũreke twĩke guo, na tũtigacenjie mũikarĩre ũcio, na twĩharĩrie tuge atĩrĩrĩ, andũ aitũ nĩgetha tũrutwo kombo-inĩ ũrĩa tũrĩ, na akorwo nĩ rũbutendo tũmĩcokie mũciĩ, ĩtĩkĩrai kũgĩa na wendo, mwĩtĩkĩre kuoya rĩrathi ĩrĩa yagĩrĩire gũtũruta thĩna-inĩ ĩtagwo kura. Twarĩrie mbeũ njĩthĩ itũ, tũmarĩrie na njĩra ya wendo, na tũmonie wendo wa kũhota gwĩtĩkĩra kwĩharĩria gũthiĩ ũhiki ũyũ. Ũhiki ũyũ ti mũhũthũ, mũririkane tũrathire na William Ruto na tũrahotana gĩtĩ, kwĩna president ũikarĩire gĩtĩ na kwĩna mũndũ wĩtagwo opposition leader na tũramahota. Koguo rĩ, ũrũmwe witũ rĩ na gwĩtĩkĩra gũkoimĩra rĩ, mahinda macio makinya rĩ, nĩ ũgatũma twateithana na arata arĩa angĩ tũgakorwo nao tũringe rũĩ rũrũ. No tũtikahenio nĩ mũndũ atũrehere ũthũ wa gũtũgayania atĩ gwĩ kĩrĩma gĩtagwo east na kĩrĩma kĩngĩ gĩtagwo west. Andũ aitũ kuma Meru, Embu, Kirinyaga na twambatĩte gũkinya Nyandarua, twendane na tuiguane na tũthiĩ njĩra ĩmwe, na twanyitana tũtikerira na tũkeringia rũĩ rũrũ. Ndamũhoya tu o ũguo mwendane. No indo ici irarehwo ndamwĩra mũtigake gũcioya, citahei gũcitaha, cioka ndĩramwĩra o rĩngĩ nĩguo ngonjogu ĩrutwo indo icio mũkareha thukuru nacio, tondũ tiga gũciga mũhuko, reha thukuru ciehere mondo.
tondu mwana thukuru ne guthoma nacio no ndamwira mutikendie kihoto kianyu na ngoro yanyu mutikendie inyuĩ mũrũgamo na mũkire mweterere tũthiĩ irebe tũrĩkie kawĩra gagweta tũrũkorwo na matũhũ mangĩ marĩ gũkũ gwitũ Kiambu magũkorwo atĩ Kiambu nĩ kũrutwo kuma ĩtige gwĩtanagio na Mount Kenya anga itanagio anga na Ngong'u anga na kĩrĩma kĩrĩkũ kĩngĩ ndio ngĩ ndarĩ haha ngĩkwĩra mau nĩ matũhũ ma Ngoma na gũtirĩ hĩndĩ gũkahappen ũguo gũtirĩ hĩndĩ ngacenjio rĩtwa ndĩ mũgima ona he ndeto yaumĩrire kũrĩa kwa mũheshimiwa ya East na West na nĩ arehete thĩna mũno ona ndagũthiĩ kũmĩria mũheshimiwa ndĩmwĩre ndĩrire mũtumia akĩenda kwĩrũngũrũ niwe andũ magire kũiga marakara macio nĩ mega tondũ andũ merutaga ũkombo-inĩ nĩ ũndũ wa kũrakara tondũ warakara ugaga atĩrĩrĩ hii lazima niende ũhiki ũyũ ithuĩ reke twĩharĩrie ithuothe almost igana kwa igana tũtigĩrĩre nĩ twĩharĩria gũthiĩ ũhiki ũyũ tũhũre kura mirioni 8 twahũra 8 tukongerera wamũro turikie thank you no wega mũno makĩria nĩ ndacokia ngatho rĩngĩ no tũkuona mahinda mangĩ ma gũcira Mheshimiwa Gakuya thank you Mheshimiwa Muceke thank you mũno makĩria na o mũndũ arangĩre harĩa arĩ nĩ tondũ no tũkamũria ciũria matukũ megũka ũgĩthiĩ na kamũtirimo gĩtwo guka ukiuga tũcũcũ twaku nĩ ũgatwĩra nĩ atĩa wekire hĩndĩ warĩ mũtongoria thank you na nĩ maina kĩhumo wakwa no kũnyitĩrĩra mwena ũyũ ngwĩra nyumĩte kũrĩa gwaitanga Mũrang'a gĩkĩ nĩ gĩtanga kĩmwe gĩa kũrĩa Mũrang'a no gĩũkĩ gũkũ Nyairobi nĩ